Arĩmi thathayatĩ-inĩ cia Kĩrĩnyaga makoretwo magĩka mĩcemanio ya gũcirĩrĩra kahũa kao na ũrĩa gekũramatwo, kũrĩa makoretwo makĩregana na matua ma thirikari. Inyuĩ nĩ inyuĩ arĩmi na nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ nyũrĩte mwĩ update na mũramenya ũboro ũyũ wa kahũa, mũkaga mũcemanio nĩgetha mwarĩrie indo cianyu. Koguo inyuĩ nĩ twamenya na nĩ twaigua kumagia ũmũthĩ atĩ nĩ mugĩte na mũgatua matua mĩcemanio ũrĩa mũrokaga mũthiĩ na mbere na gũka gũkũ kwarĩria indo cianyu. Nĩ mwetĩkanĩria ndeto icio? Nĩ mugĩte ũguo? Arĩmi makoretwo makĩruta mĩkana kahũa kao gatikuma ithĩi-inĩ angĩkorwo mawatho maya megũthiĩ na mbere kũrutithio wĩra nginyagia rĩrĩa magateanĩrio na minista wa Thothiety etĩkĩre kũgĩa na gĩikaro na arĩmi aya. Arĩmi aitũ ũngĩrĩbwo mbeca ta rĩu kiro 100 no igũteithie. Koguo mũrĩmi areboya atĩrĩrĩ, arĩbwe mbeca o ũrĩa matũrĩte marĩbĩtwe, nĩguo matũtũmire marĩbwe mbeca o ũrĩa matũrĩte marĩbĩtwe, na matikarĩbagwe mbeca manuthu, tondũ ona ta rĩu gũtĩkawa kathiu thoko. Mũndũ ndagoke acenjie mawatho mau mambe mekare ũguo nginya arĩa makathikĩrĩrio nĩ igoti rĩrĩa andũ inene rĩu rĩkĩrũgũya. Koguo twĩna conservatory orders, ona ndeto ici tũreragwo twĩke itingĩkĩka rĩu, twetererete uamuzi wa koti mweri 28 mweri wa 7. Kĩrĩa kĩrarakĩtie arĩmi aya makĩria nĩ ũrĩa ona matarakuruhanio ũthondeki-inĩ wa mawatho maya, ĩndĩ mĩcemanio-inĩ yao ya o mwaka nĩguo marakinyĩrĩrio ndũmĩrĩri makiuga ona arĩa marathugunda mawatho maya matiũĩ ruo na ũritũ wa kũramata kahũa. Nĩ mathiage AGM makathura andũ arĩa mekwenda, makabethũkia maũndũ arĩa megwĩka, no gũtigakorwo atĩ nĩ andũ atarĩ nderegĩtie atĩ atarĩ marathiĩ atĩ mũcemanio, tondũ manderegĩtie acio no mamanipulatwe mabethũkie maũndũ ma kũbinyĩrĩria arĩmi. Reke arĩmi mothe mathiage AGM. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwerũ wa Njũgũna.